ona ndukire thoni karangu ngiri 30 ngiri 40 iratuma uthi ukendi andu aria makurutire kwa huko andu aria makurutire thina-ini andu aria makwambatia andu aria matura makurete gitio biu karangu andu aria matura makugagira ngemi ko tari hakiri karangu ko tari thoni nio wathie kwendia mbia cia guthia andu aitu makuhonetie miaka 5 makuneritwo makune mbia andu aitu makune mbia makuneritwo miaka 5 wathie kumendia mbia cia guthia cio tuko umwe ona utakina hakiri. Yes, nenda mugeithia muno andu a nyumba itu mwikuria guothe muri muthenya wa umuthi ni nie wanyu Isaac Mugai kijana msafi na ngoragwo ndi chairman wa Nugema Young Leaders Movement kana mutongoria wa mbeu njithe thiini wa Kirima na ndoka haha twarie na ndirenda guikia mugambo ndaikitie last year ni mukuririkana ni ndaugite ngauga he handu tugukinya twire andu aitu iremba ciambe cieherio siasa-ini na umuthi noguo ndoka gukindira uguo ndaritie andu aria makoretwo makirumira muno maundu maria tukoretwo tukiaria thiini wa TV citu ni mukuririkana ni ndaugite iremba cieherio siasa-ini nginya haria twakinya na ngiuga uguo ndethemaga kindu gitagwo confusion iria itendaga ikorwo igikunika andu aitu na it's so unfortunate ati undu ucio ni wambitie kwiyumiria na niho turorete tondu ni mukuririkana andu aria maititwo kura State House iremba irakirio nyingi kuo na ona mwathi guku ng'enda-ini iremba ni iraturendi muno na iraturendi na kindu gitagwo siasa cia confusion tariu he muguruki aragia muthenya wa ira witagwo Ngawatoro nguthikiria uria mundu ucio aragia ucio ni muguruki atigitie gwikira thuruari mutwe na kiria araragia ni total confusion ona maundu maria mothe akoretwo araria hau kana maundu maria araheana tondu ndaigua kiari ndeto cia Rigathi wa Gachagua muno mundu ucio araria kindu gitagwo total confusion koguo mundu ucio mumuigino na nikio ndaigite iremba cieherio siasa-ini tondu maundu maria araria matingiteithia Kirima matingiteithia muingi no ona tiwe wandehe haha tondu ngigite mathaa makwa njuke njaririe muguruki mundu watuma njuke haha ni Karangu tondu Karangu nionekaga tari mutwe mwega na nionekaga tari mundu at least ngihota gwiciria no watuma njuke haha ndimwarerie na ndoka ni tondu nierigite kwatakwo kuria Murang'a na igeria riu ritiari igeria ihuthu gwiciria korwo hiringi thigari ciakorwo cikire hakuhi ri ni angiaga ithangiro ni andu a Murang'a ndita mutongoria uguo tiguo ingienda na ndita mutongoria uguo tiguo ingiuga tondu no nie ngoretwo ngiuga turwe no tutikaninane na no nie ngoretwo ngiuga turwe na tutikaninane tutigatihanie muno tondu siasa ciathio no tugagitigwo kuo koguo ndiri hindi ndiri nda advocate bara ndiri ndaria uhoro wa andu marwe na ndiri ndaiga mundu ahurwo na ndiri hindi ngaiga mundu ahurwo ndi mutongoria no ndoka ni tondu wa kuria Karangu ciuria o igiri tu kana ciuria ithatu Karangu atanambia gucangithia gutire mundu wa muwi o tiga kurinwa nini na magithoma nao kanitha na hi jirani cia kuria geikaraga atha ici gutire mundu wa muwi na riria Karangu ambiirie kuhothithia na ndiga kuhothithia ni uru but riria ambiirie kuhothithia akiyumiria ta philanthropist na akioneka muno maundu-ini ma andu aria mena ndwari andu aria mahinyirikire marabatara uteithio akiambia kuoneka ku muno akimasangithiria mbeca hindi niguo Karangu amenyekanire na no wega njire Karangu atiriri nie ndikurega njuge nduteithitie andu nie niguo ni uteithitie andu no njoke nguririkania atiriri o hau uteithiirie andu o nawe no ho uteithikire tondu ukiambia gucangithia andu hanaga uguo hana na ukiambia gucangithia ndwari na ngari ciothe wina cio ona kandwari na ingia cio ndwari na kaigi uguo wina kaigi umuthi uyu wari ona anini arahota kuhunia no through platform yo yaku o giteithagia andu aitu aria arwaru mena mathina ri onawe ni uteithikire hau na nikio muthi wina urugari wa gukora makari maingi micie maingi na atumia aingi uguo platform yo wina mundu ugitwo Karangu andu aitu nio magutwite uguo hana ndiraigure muguruki ugwitwo Watoro akiuga ati hatire handu andu aitu mamuteithitie ni nyumwiteithitie Watoro ni muguruki no akiugia uguo cio ni muguruki no we Karangu tondu ni njui wina mutwe mwega ri we ni uwi uguo hana ni andu aitu magutwite uguo na particularly na ni wega njugire haha particularly Mugikuyu
platform-inĩ ciaku Karangu ira ciothe wanacangithia ndigwĩciria kwĩ mũkalenjin ũyũ wacanga mbeca hau platform ira ciaku Karangu wanakorwo ũgĩcangithia ndigwĩciria kwĩ mũjaruo kana kwĩ mũbaruya wanacangithia hau ndiraria maũndũ maya nĩ tondũ wa ũkabira no ndĩrenda kwaria kĩhoto na uma harĩa kĩrĩ nguonie Karangu harĩa nyũmba itũ ya Mũgĩkũyũ ĩkũrutĩte harĩa nyũmba itũ ya Mũgĩkũyũ ĩkũrutĩte mbia iria ciothe wanacangithia online andũ amwe ũkamatwara India magateithĩka hatirĩ mũjaruo kana mũkalenjin watũma mbia hau mbeca iria ciothe wanacangithia andũ mũndũ uma na thĩna agakĩrwo nyũmba mũndũ utaima gwa gũikara kona gwa gũikara mbia icio ciothe Karangu wanacangithia gũtirĩ kalenjin ona ĩmwe including William Ruto na Sudi acio othe ũrĩ watũma mbia icio andũ arĩa matũra magũtũmagĩra mbia Karangu ũgateithia andũ no ũgeteithia onawe tondũ nĩguo nĩ wega kwaria ma nĩ ũteithĩkĩire ho ũgeteithia ũkagĩa indo through mbia icio cikoretwo igĩtũmwo platform-inĩ ĩyo andũ arĩa makoretwo magĩtũma mbeca icio nĩ Wanjikũ nĩ Kamau nĩ Mwangi nĩ Wanjĩra nĩ Wangari nĩ Gĩkũyũ gitũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wa kuma na nja ũrĩ wakorwo agĩtũma mbia ndĩrenda ngũririkania atĩrĩ Karangu andũ aya wathi kwa auction kwa William Ruto nĩ ũndũ wa ciringi 30,000 na icio ingĩ mũrambũrũka-inĩ kũu andũ aya wathiĩ kwa auction kũrĩa kwa Oscar Sudi andũ aya ũrathiĩ kũrĩa kũhenania igũrũ rĩao kamera ũgathiĩ kuga atĩ SHA nĩ njega maũndũ mothe nĩ mega na marakwĩra gũkoma thibitarĩ magĩthĩnĩkaga andũ acio nĩo matũra magũtũmagĩra ciringi 30 platform-inĩ yaku matũra matũmaga ciringi 100 platform-inĩ yaku nĩ tondũ wa kwenda andũ a rũrĩrĩ andũ acio nĩo matũmaga ciringi 50 pay bill nĩcio watũroheanaga gũkũ nĩo matũra matũmaga 1,000 2,000 3,000 5,000 10,000 20 nginya 50 nĩo matũra matũmaga platform-inĩ ciaku magĩteithia andũ arĩa ũkoretwo ũkĩrehe na ũgateithĩkĩra ho na andũ aya matũra mekagwo nĩ tondũ wa kwenda rũrĩrĩ na nĩ tondũ wa kũiguanĩra tha na nĩ tondũ wa gũcayanĩra andũ acio magũtua kĩndũ Karangu acio matũra matũmaga mbia nginya wahota gwĩthamba ũguo wĩthambaga nĩo ũmũthĩ ũthiĩte gũkinyanĩra kwa rumbwa nĩo ũmũthĩ ũthiĩte kwendia nĩguo ciana ciao itikanone gĩthomo andũ acio nĩo ũmũthĩ ũthiĩte kũrĩa kwa William Ruto kwĩra andũ atĩ William Ruto acagũrwo tamu ĩngĩ nĩguo athĩni aya matũra meimaga magatũma ciringi 30 platform-inĩ yaku we ũkahota kũrĩa andũ acio mathiĩ na mbere na gũtuĩka athĩni mathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩka kĩũria nĩ gĩkĩ Karangu wa mũraya tondũ nĩwaiga William Ruto athurwo tutamu-rĩ andũ aitũ mathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩka ũguo mahinyĩrĩkĩte rĩ ciaca ici mũrathiĩ gwa Sudi mũgathiĩ mũkaneo mbia mũkona gĩa kũrĩa rĩ tondũ nĩ cigũthira rĩ ciathira rĩ ũgacangithĩrio nĩa Karangu 2027 rĩ tũgathurana twathurana rĩ either William Ruto aingĩre kana ekũingĩra rĩ kana ũrĩa ũgacagũrwo kana ũrĩa ũgacinda rĩ ũma nĩ atĩrĩ ciaca nĩ igathira 2027 ciathira rĩ mũkarĩaga kũ Karangu wacoka kũhothithia rĩngĩ rĩ nĩa makahothithia andũ aya ũramaheana kwa Ruto magathĩnjwo o mũthenya mathiĩ na mbere na gũtua thĩna kũhinyĩrĩrio ciana ciao ciage gĩthomo itũre ciĩ ngombo mabũrũri ma nanja andũ acio nĩo ũgacoka ningĩ ũgakũrĩra haha Karangu ũkĩmera matũme ciringi 30 ciringi 100 ciringi 200 ũteithie mũrwaru na ũteithĩkĩre ho ciana ciathira Karangu rĩ ũgacoka kũ nĩ wega wĩyũrie na niĩ ona ndĩ na mbara naini mũno no angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo the last person gũthiĩ gũkunyanĩra andũ a kĩrĩma kwa William Ruto abatiĩ gũkorwo Karangu tondũ kĩrĩa nakĩo ũguo hana nĩ Mũgĩkũyũ 100% ũmũtuĩte ũguo na andũ arĩa matũmaga mbia rĩ no nĩ njũĩ no ma witness nĩ ta ndĩraiga andũ arĩa moĩ Karangu hĩndĩ ya COVID 2020 hĩndĩ atangĩhotire kwĩabondera V8 ĩyo arathiĩ nayo ũmũthĩ nĩ maramenya nĩ atĩa ndĩraiga platform ici nĩ njũĩ nĩ akuga atĩrĩ nĩ ahetwo nĩ wĩra nĩ makambuni agatuĩka brand ambassador akona mbeca I agree it is true nĩ uhetwo wĩra nĩ makambuni wa brand ambassador ukona mbia I agree with you no andũ acio nĩguo makuone rĩ makuona wĩ platform-inĩ ĩno andũ aitũ magwaka nayo 2020 hĩndĩ ya COVID rĩ waregete kũneo nĩkĩ brand ambassador icio wĩna cio mũthĩ na ndiĩ ndiraciũra na ndiĩ na mbara na ndiaiga matigakũne no 2020 rĩ matiakũheaga 2019 rĩ matiakũneaga 2021 rĩ matiakũneaga hĩndĩ ĩrĩa andũ aitũ magũtua kĩndũ rĩ andũ aitũ metĩkĩra gũkũrũmĩrĩra rĩ metĩkĩra gũ support mũno maũndũ-inĩ marĩa ũreka rĩ nĩguo kambuni ciambia gũkuona ciambia kuona ta ina influence mambia gũkona wĩra wa brand ambassador ũguo korwo ti Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ Karangu ndũngĩrĩ brand ambassador ona wa kambuni ya tũmithi no nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa nyũmba itũ gũkũrũmĩrĩra na gũkwĩhoka na magetĩkĩra gũ support nĩkĩo wonekete nĩ makambuni ona ũmũthĩ Oscar Sudi cio
na kabira icio cia rumbo na kou makuonete ni tondu wa kira ritu magutwite korwo ti andu itu maguthondekete kwa Oscar Sudi ndungigathie ona Kindiki ndangigagwita mbere aragagwita niki hindi ari senatari aragagwita niki maragwita tondu ni marona andu itu ni magwakite na ithu turaiga atiri Karangu na tutiraiga twihithite na tutiraria utuku turaria muthenya turaiga atiriri tondu ni gikuyu giki gitu gigwakite ri ukoneka tokoragwo na influence ri nikio William Ruto na Oscar Sudi maragwita magakone mbia ukendia andu itu ri na ithuiri turoka kugira kiria twakuheire tutiroka kugira in terms of mbeca cia na hotho aca ni twaru andu itu magakoneire ri nirio magirite na nikio ronire muthenya wa kimia giki kiukite muthenya wa iyo ukihurwo ukiingatwo kuria Murang'a ni andu aria mana kwenda muno Karangu andu aria mana kugira ngemi muno andu aria mana kurumirira muno nio marakuingatire muthenya barigisi thaa thita kuria Murang'a tondu marenda kugira kiria makuhire nikio magirite ritwa riu makunete ri influence woneka ta wi nayo andu aitu makuhete ri nio mokite kugira niguo riu mamigira ri tuone kana rumbo ni megukugira gwaku makuhe wira tuone kana William Ruto ni gukugira gwaku makuhe wira tuone kana ni gukorwo wina bata tuone kana ni gukorwo wina bata kuri andu ya thirikari right tutingikuna ritwa ucoke urihuthire gutwendia tutingikuna ritwa tutingikuna influence ucoke mihuthire ututwara kuria turoragirwo ciana citu ututwara kuria ciana citu ciagire githomo ututwara kuria andu itu maranyarirwo o muthenya tutingitikira kunora kahiu gacoka dingi gatuteme tutingitikira Karangu uguo ritwa ritu influence itu ni turamigira andu itu ni megutiga gukuigua na ndiramera haha ni ndiramera wathikiri andu itu ni megutiga gukuigua andu itu ni megutiga gukurumirira andu aitu ni megukura bish muno andu aitu ni mekweheria influence yao kuri we completely ngina muthenya uria ukeita kamucemanio Karangu wicokere wite kamucemanio wicokere tore muthuri ugwitwo wa Daisy muthuri ngutia muno ugwitwo Ben Githai arekire Ben Githai thutha wa mbara nyingi muno aretire kamucemanio arona ndekwihakithia giko hindi ingi ni tondu wa maundu matari na umithio na raiga ni withdraw na arekire wega muno na Ben Githai ukinyire ro hau mugikuyu ndari na mbara nawe kau gacira urature niko ukwoyaga gucoka utungata-ini utekwenda maundu ma siasa ni tugu support wi kuu tondu ni ureka maundu mega Ben Githai uguo niguo ndirenda Karangu wikio muthenya wa muthenya nikio ndoka hakwari horo wa ma kuma haria twakurutire andu a nyumba eno itu nginya hatukinyite tondu gutire effort ya munjaru kana mukalenjini ugwakite na angikorwo ni kuri mukalenjini wanatuma bia platform-ini yaku hindi wasangithagia ukaunyonia message hakuna hata moja nigikuyu githeria twa gitumaga bia acio muthiro na tari takataka ona ndukire thoni Karangu ngiri 30 ngiri 40 iratuma uthi ukendi andu aria makurutire kwa huko andu aria makurutire thina-ini andu aria makwambatia andu aria matura makunete gitio biu Karangu andu aria matura makugagira ngemi ko tari hakiri Karangu ko tari thoni nio wathie kwendia bia cia guthia andu aitu makunetie miaka 5 makuneritwo makune bia andu aitu makune bia makuneritwo miaka 5 wathie kumendia bia cia guthia cio tukumwe ona utakina hakiri wina gathina murata wa Ngai na nie ngwiraga ma ya kungigethwo ndora mana kwira ma kijana Musavi ni wa mbere nie ngutura ngwiraga ma wite kamucemanio Karangu wi uria atiriri kana ni ugo sacrifice ritwa riaku na support ire andu itu akirima mana kunengera ugithie kwa Oscar Sudi we watwe ni kuo guthire tutina thina no na ithire twari turia twana kunengera tukuma nario uguo ronire kuria Murang'a andu maraga kuingata nie ndikuga huro tondu mutongoria na ndikuga urumwo ni andu tondu ndi mutongoria no ni ngwira andu makuani follow makuani subscribe na magongona-ini mothe ma Mugikuyu ndukarekwo handu utumure kanua warie na ndukaneo kanya handu ona hamwe magongona-ini ma Mugikuyu kwaria tugutiritite mundu wa kawaida o tore tutakwitene uria toikaine tene uria waikaraga tugucokio ro hau for as long as the community ya Mount Kenya is concerned gutire magongona ona mwe tukwenda ukorwo gitikirio kwaria we ikara maica maku private thie kuria gwe Oscar Sudi muhe uria siasa no kirima-ini tutigugwitikiria ringi gitio kira twana kune tutigukunengera ngemi twana kugira tutigukugira support twana kune tutigukune oneo support ni William Ruto mena Oscar Sudi
no ithuĩ nĩ tũkũgĩra gĩtĩo gitũ na kumanagia na ũmũthĩ ndĩra ũtangathĩra andũ aitũ Karango ndakarumwo Karango mũtikamũhũre no oka igongona handũ mũrĩ angĩgeria kũneo kanya ga kwaria mũtigetĩkĩre kaba mũcemanio ũcio thirĩra hau mũtigetĩkĩre kũmũthikĩrĩria tũtingĩthikĩrĩria mũndũ ũthiĩte kwendia nyũmba itũ tũtingĩthikĩrĩria rũruka rwa komerera tũtingĩthikĩrĩria rũruka rwa ngati tũtingĩthikĩrĩria rũruka rwa kunda ngũtũme andũ eyendi andũ mariganĩirwo nĩ ũrĩa nyũmba itũ yana mekĩra tũtingĩmathikĩrĩria hĩndĩ ĩngĩ na nĩkĩo ndaugĩra haha kũrĩa guothe egũka ndakarekwo ndagathikĩrĩrio na ndakarekwo kũheo kanya ga kwaria enda kwaria agathi kwarĩria andũ arĩa kuo arathiĩ gũtwendia ngoya kĩũria kĩmwe kana njoe ciũria igĩrĩ yes nĩ wakorwo kiuga mũini andũ kũingĩrĩra mũini tondũ we wĩ mũtongoria na nĩ twakorwo tũgĩkĩona gĩko kĩu kĩragĩthire na mbere kũrĩa Murang'a County mũthenya wa ira rĩ harĩ na mũini twarĩ nake ũgwĩtwo Watoro na Watoro araciraga mũini nĩ mũini na oho nĩ ndacokire ngĩigua mũndũ ũgwĩtwo Karango wa Mũraya agĩtarĩria na agĩkorwo akiuga tũngĩkorwo atĩ tũgũkinya haha atĩ mũndũ ũgwĩtwo Karango ndangĩthiĩ handũ rĩ ũguo nĩ kũmũhe masharti kana gũkorwo tũkĩmũlimit gũkorwo akĩruta wĩra wake tondũ o mũini nĩ mũini na etwo aine arathiĩ hau ainũke na kĩndũ o ta ũrĩa onake ta mũndũ ũgwĩtwo Gachagua onake arĩ macerĩ-inĩ ma gũkagĩa na gĩtĩ ageteithia onake akona wĩra no taguo mũini arathiĩ kũina harĩa akauma na mbeca mahĩtia ma mũini gũthiĩ kũina aume na mbia na ndakiugĩte rĩngĩ mũrũgamo wake ndagĩũkĩte kwĩra ground atĩ andũ makuate haha rĩ mahĩtia meha mũgũrũki ũcio wa Ngwetoro gwĩtwo Watoro ndĩmwĩte mũgũrũki tondũ na maũndũ marararia nĩ mũhũgũire na ona by the way Ngai no amagegania gũtirĩ mũndũ ũngĩciria atĩ he handũ William Ruto agakinya ambia gwethera agũrũki atĩ nĩo maramwarĩrĩria nĩ ũrateng'eririo tondũ ndĩronire nginya mũgũrũki ũngĩ ũthiaga ũgĩtaga rũta kũrĩa taũni athiaga akĩhũyũkaga nĩ ndĩramuonire etĩtwo nĩ Oscar Sudi na arakorwo akĩheo mbeca nĩguo akorwo akĩeria mũndũ wĩtwo William Ruto kũrĩa Nairobi kada ihethie gĩtarũ ta kũrĩa Nairobi so William Ruto desperate mũno akinyĩte handũ hakoya nginya agũrũki matũini atĩ maraiga nĩo maramũtetera no nĩ ũrĩa tũmũtengerete ta maithikiri ya kũiya mũndũ ũcio wa gweta ndikwenda kũmarĩrĩria mũno tondũ nĩkĩo ndaigĩte iremba ciario ciaca-inĩ maũndũ marĩa mũndũ ũcio araria rĩ basically ona andũ nĩ marona biũ mũndũ ũcio nĩ mũgũrũki no mũthuri ũrĩa atigĩte gwĩkĩra mũtwe right ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ ndaigua mũkiuga kũringana na video iria mũrekĩrĩte haha ũguo cia mũndũ ũcio ndĩrona akiuga atĩ anga hena kũndũ anga marandĩkanĩire anga contract anga na William Ruto metaini makorwo magĩthiũrũrũka gũkũ kwendia William Ruto na nĩguo ndĩraiguire video nĩ mũgũrũki ũcio akĩaria katiguo araugire nĩ marekanĩire contract na mahetwo wĩra metaini gũka kwendia thirikari ya William Ruto gũkũ icio ti ciugo ciakwa icio ti ciugo cianyu nĩ ciugo cia mũndũ ũcio wa gweta kũringana na araigire thĩinĩ wa interview njĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ angĩkorwo mũini angĩkorwo ine icio matũinagĩra aine icio tũtuĩte master nĩ mahetwo wĩra nĩ William Ruto wa gũka kũmwĩkĩra campaign gũkũ rĩ na ithuĩ nĩ twa withdraw support itũ inyuĩ ĩkĩrai William Ruto campaign tũtingĩmũgiria it is your right tũtingĩmũgiria gũthiĩ kwandĩkanĩra agreement na William Ruto mũrĩ aini mũke gũkũ kwendia SHA na kwendia indo iria ingĩ ciothe menacio tũtingĩmũgiria it is your right andĩkanĩra agreement oyai mbeca rutai wĩra ithuĩ kĩrĩa tũreka twĩta andũ a kĩrĩma angĩkorwo wĩ hau nĩ ithuĩ tũgwakĩte we are withdrawing our support as simple as that we are withdrawing our support until further notice and ĩyo nĩyo principle ya siasa William Ruto disagree na atongoria arĩa arekire atĩa njokeriai andũ a media tondũ mũkoretwo oro gũkũ aramaingatire kamĩtĩ-inĩ nĩ makani maheni disagree na politically na atongoria rĩ aramaingatire kamĩtĩ-inĩ yothe aramera rĩu rĩ nĩ inyuĩ kamĩtĩ-inĩ ciakwa rĩ herai cia kĩama gĩakwa angĩkorwo maingatirwo kamĩtĩ-inĩ tondũ nĩ madisagree na William Ruto rĩ rĩu na ithuĩ ĩyo nĩyo principle ĩrĩa tũkũhũthĩra William Ruto aingatire Rigathĩ wa Gachagua thirikari-inĩ ona nĩ madisagree nĩ maremanwo akĩmũingata thirikari-inĩ mũgarũ na gatiba rĩu ithuĩ na ithuĩ tũkũhũthĩra principle ya siasa we wĩ mũini nĩ waingĩra siasa-inĩ nĩ wandĩkanĩra ngirimiti na William Ruto ya kũmwendia na ithuĩ andũ a kĩrĩma nĩ tweheria support itũ kũrĩ we tũtũtĩrĩ tũngĩ haya nĩtagũthiĩ kũinĩra kaburi-inĩ mũngiugĩra ngemi atĩa mũini ũhetwo contract na William Ruto oke amwendie gũkũ William Ruto ũrĩa ũratũma ciana citũ ciage gĩthomo William Ruto ũrĩa ũroraga ciana citũ mũthenya William Ruto ũrĩa tũmĩte ũmũthĩ maica makaritũhĩra Wanjiku arathiĩ akĩagĩrĩra bara tũtingĩtĩkĩra so it's upon their choice na ndĩraria ũmũthenya ndiarĩ ndĩhithĩte
it's upon their choice. Muini we hau uchuzi maundu maigana maundu mere angikorwo iganagwo ni mbeca iria uka tuinira ukarihwo ri tondu kana mariho ni tondu wao kwi muini wetagwo kirabu akainire miti kana akainire ite ematietagwo kuni tondu witu ni mbia citu imarihaga ria twathie kirabu gwikenia ri bire tugutiga kuu ri na ine cio nituramakenerera ri mwene kirabu akameta magatuinira akamariha tungiaga guthie kuu ri tungimani subscribe ri tuge tutigocoka kurumira ine cio ringi ri no metwo handu matingitwo handu uguo ri I want to disagree na kirimo giki gitwo watu indirect ainia mariaga nyumba eno itu no korio wina na kijaruo kana kinandi hau no tutekanie nawe tutigwakite akorwo wina na kijaruo kana kinandi no njitekanie nawe tutigwakite no okorwo wina na gikuyu imwe kwemwe ni mugikuyu ugwakite to nyimbo ciake no ithikagire no mugikuyu koguo usagure maundu maigana mere we muini uthi wandikanire agreement ku we ukawendia William Ruto sisi hatuna shida na wewe na nikio ndaiga utikage muini ukuhurwo na mahiga utikage muini ukurumwo ni right yake guthi kwandikanira agreement na thirikari aheo wira wa kwendia thirikari ni right yake nikio ndaiga ndakahurwo mahiga no kira tugwika ri ithu ni right itu kuga tutiguthikiria muini so and so it is our right ka right itu no jokeria andwa media it right itu ya we are not breaking in law kuga tutikwenda guthikiria muini so and so ringi we are not breaking in law kuga atire kuma omuthe karango oka magongona handu turi tutikwenda ithu atwaririe we are not breaking in law it is our right na ken right yake andikanire agreement endia William Ruto and hivyo ndivyo katatamba kai guthio uguo riu until further notice until they come back to their senses mastiki kwiraini yao matige na siasa kaithu turihagwo ithu tone turatetera nyumba eno itu ri ithu tone turatetera a Kenya ri turihagwo no ithu no turihaga ni Gachagua ndari andi hasiringi ona emwe even a single coin wakwa nyumba gutiri waingira siringi ya Rigathi wa Gachagua even a single day na nduraga fara o muthenya nginyitira kioneki kiria nakio ya gutetera andu itu na ukombora andu itu ainia yari oneo mutungo oneo agukarangwa na choma ithu turia gutherukia oneo maimira ithu tukiuma ngurunga ati no nginya magire bia kwa Rigathi wa Gachagua nigo metikira ukamwena witu aikone bia muroka kugira mutigoke tondu gutikire bia yeah right aikone bia muroka kugira kwa Rigathi mutigathire muroka tondu gutikire bia na aria nini mana teithikira kwa ini mahetwo bia cokeri ngai ngatho angaruia na muigai na aria angi ni monete mamilioni ma bia kwa Rigathi wa Gachagua ana mathire magongona mao bakona mbeca bacokerie ngai ngatho aya angi angikorwo muraraga uka kwaria the tondu gutie na bia I want to discourage you ni magutikie na bia tondu Rigathi ake thirikari iriku thirikari ine wira Rigathi ndari wira wa thirikari tha ici ndari wira itiguo uguo no akiage bia cia kumane uguo marakienda so matigatire magiuka kwa ni bia mecia ni ucio magire gutikire bia ku kwina bia ni mathie kuo no na ithuiri ni tukuma unsubscribe kumarumagirira magongona-ine mao maundu-ine maria mekaga ithuĩ ni megutwaga ithuĩ tweta bururi wa mugiku twambe tucokanirire ithuĩ tuthie tugatharere ucio rwa ciana citu ithuĩ tweta nyumba ya Gikuyu na Mumbi twambe tucokanirire tuthie tugathare future ya ciana iria tuciarite kunda ngutuma ici cia ainie nao ni mathie magethe mbia ithuĩ nao turanwo ta Maathai na Thuruari athiri for the notice choice ni yao and that is why from today and drana usika undu gaka ta mutongoria wa mbeũ njithi kirima na drana usika kaundu gaka ndita mutongoria uthikagiririo bururi-ini uyu kuma umuthi gutikage muini ukuhurwo na mahiga na ona matikarumwo no nao aria othe mahetwo ngirimiti ni William Ruto ni tukuma unsubscribe magongona mao mothe moka handu muri mutigetikire metikirio kwaria one meke siasa na ithu tunyitane tukombore bururi uguo niguo ndaiga uguo mena right ya guthi kwa William Ruto kugira mbeca na ithu twina right itu ya kuga kuma umuthi tutikumarumira hindi ingi tondu matirauga uria turenda na matireka uria turenda ine ni case gutire marwa matwandikiire tukima subscribera gutire kindu matuneta tukimarumirira ni kuona tuonire mundu ni ainaga wega tukimwenda tukimurumirira katiguo ni kuona tuonire mundu uyu ri nyimbo ciake ni raturathima tukiambia kumurumira katiguo the same way waingira siasa ni taratukenia ri watiga gutukenia na guturathima ri we will unsubscribe you unapologetically
And that is the reality. No go to weka. I am announcing this to my community. This is what we are going to do from today going forward. From today going forward. Gutire mundu to gutihia. No now kira tumahete kira magatwendia ni turakigira. We will unfollow you. We will unsubscribe you. We will not allow you to address us in any event. Mwenda kwa address muthie kuria. Kwa ndo mara munebia. And it is as simple as that. Hapa hii ni siasa nikupe. If you are not supporting my agenda. Yeah, if you are not supporting my agenda, why should I subscribe to your channel? Why should I subscribe to your brand? Why should I follow you? Why should I follow you? If you are not a mouthpiece of our community, if you cannot, in the presence of a king, if you cannot speak truth to power and tell William Ruto what is ailing in your community, then I don't have any reason to subscribe to your channel or maybe to your brand or maybe even to follow you. I don't have any reason to. I don't have any reason to. If you are no longer a mouthpiece of this community, to us you are so irrelevant, we have no business with you. We have no business with you. And you don't then every day. And you don't as we speak, go back to the villages. Siana sito itiradhoma ni tondu wa thirikari ya William Ruto. Githomo kira gifakia ture gia tuhu. Uhuru wa Kenyatta oka agikindira miaka 10 giatuika gia tuhu ringi na akiongera nginya secondary. Today as we speak, kuma primary gutire githomo gia tuhu. William Ruto ni okira ima githomo gia bururi mbeca. Our parents are paying. Na gutire undu ukoragwo wi muritu maica ma mundu kana mutumia. Ta kindu gitagwo githomo. Because your prime age between 30 and 60, miaka 30 wi mundu kana wi mutumia, ukoragwo githomithia. Ugu okora handu Ruto atuhutite ithuothe. Ni kindu gitagwo githomo gia ciana citu. Alafu andu ha macoke mathie makamu support mandikane agreement moka kumwendia guku athuru ate 2 term. Mumerogwa nyinyi. Mumerogwa. I'm telling you mumerogwa. Iyo 2 term murathi kumwanira guku asa ne gucaga rona inywe. Maritwa manyu na kira tumuhete twita andu akirima ni turakigira. Tutikamugira ngemi, tutikamuhuria makofi, tutikenda handu mugutwariria. Ona kuona. Hena kiuria kingi. Kagutirite tukurikiria hau uguo. Ndomiriri we makinyire. Tondu uguo niguo kuri na kiu nikio kihoto. Nirona Gachagua tabati gukorwo akiherera aini kuona ni utumite gukorwo ati na muini Karangu ni guthi supermarket gukorwo akigatithio. Tiga Gachagua ndarabata kuhera muini ona umwe. Gutire muini ona umwe Gachagua aigite ahurwo. Gutire muini ona umwe Gachagua aigite augiririo. In fact, niona ni ndaheana ondo muthi. Dauga magongona mothe aini a William Ruto meguka matikaneo chance ya ku address. Kirinde kira gikuko giku kigirie kwanirio ni ani icio. Gachagua owe ana ndaritie. Ese no kuga igite nyimbo cio tigathikiririo. Nwanyita. And for information. Andu akire matia kigu. Gachagua na atanamba kwaria kana kurakara. Andu akire marakorwo monete bena makarakara. Taru njurie. Interview ira murekire mundu ucio wakire bairari. Ndrona arumetwo kura social media ni andu 500,000. Hau hena comment ya Gachagua. Hatire comment ya Gachagua na emwe. For information ona Gachagua ndoe kundu mundu ucio lekite interview. Hajui. No andu itu tia kigu na njire aini mutanamba gutumira ni tondu wa kwaria. Mumenye tutitongoragia ng'ombe kana mburi kana ng'ondu. Andu akirema ni ogi na nikio metagwo mugikuyu mundu mugikuri uyu. Ni monaga makona kuria mumaroretie na ni mari maitho na ni mari matu ni maiguaga. Uguo tutanaria muno already ni meyoneire maundu maria mureka na kuria muramaroria. And that is why uroni arathire Murang'a he mundu ramubaizite Murang'a. He mundu tatio no umwe uroe Karangu ni guthie Murang'a. Gutire mutatio no muroe Karangu ni guthie Murang'a. Itiguo. But oro uguo tu okumira ku andu mamona marabire kumira uku ni one time. Hatukutaki hapa uku ni one time. Marabire kumira gwitiguo. So ni tondu andu itu mena maithona ni marona. Na ona Gachagua tabete kumera already matingirumirira muini ono umwe. Urathie kwandikanira agreement na William Ruto ya kumwendia. Na nikio ndaheana order muthenya wa umuthi. Matikahurwo, matikarumwo, no matikarumirirwo
na tutikama subscribe, tutikamarũmĩrĩre na tugirie matwarĩrie magongona marĩa mothe tũkorwo tũrĩ until they come back to their senses. Mamenya nĩ bara mũthemba ũrĩkũ tũrarũa. Na iniara mastikire tambe nĩgetha ũragire we ego stick thĩinĩ wa ministry ndekwenda siasa. Hatuna vita na yeye. Hiyo ni line yake ya calling. Asukume injili. Hatuna vita na injili. Lakini kama wewe ni mwibanja hapo ukikuja kwa siasa utapata kina kijana Msavi and the rest. Ukivuka line ya siasa sisi ndio utapata. Na hii ni siasa hapa si kanisa. Siasa ni malumbano. Ukichukua kisu tunachukua shoka. That is politically. Kisiasa that is. Mheshimiwa tukirekia ira kuratitire maandamano na turona kinya ngari mwini irakorwo cigishinwo. Ngwendaga we ungiaririria te kauhoro kaka ka maandamano gukinya hau makinyite bururi witu nginya thaa ici hario kinyite kurumanira na giki kia mundu gitwo Albert. Thengio nĩ tondũ wa kĩũria kĩu. Niĩ maita maingĩ nĩ njugaga ndĩ mũtongoria. I always advocate for justice na thayo. Na yes nĩ ndĩramenya andũ nĩ arakaru, Akenya nĩ arakaru particularly nĩ tondũ wa mwanake ũrĩa ũroragirwo gũtarĩ kĩhoto na aroragirwo moko-inĩ ma thigari na nginya ũmũthĩ CCTV mwanake ũrĩa ũrathũkĩtie CCTV kũrĩa mwanake ũcio oragĩirwo, mwanake ũcio nĩ anyitwo ũmũthĩ na ona kũratuĩka nĩ confess arĩhĩtwo ngiri 3 gũthũkia CCTV nĩguo mwanake ũrĩa akĩũragwo gũtigakorwo kwĩna kamera. Nĩ gĩko kĩũru mũno kĩa ũnyamũ na nĩ gĩko gĩtarĩ gĩatha na maũndũ marĩa thirikari ĩno ĩreka o mũthenya nĩ twatuĩka convinced atĩ thirikari ĩno nĩ ya devil worshipper every day kũringana na maũndũ marĩa mũreka ma ũitangi wa thakame. We are getting convinced every day atĩ thirikari ĩno nĩ nyitanĩire na ũthamaki wa nduma wa devil worshiping ĩitange Akenya thakame. No na kũhana ũguo njĩra Akenya itũ mwandamane piũ nĩ ũndũ wa gũtetera kĩhoto kĩa Mũkenya o ta ũrĩa ũngĩ. No hakinya nĩ hagũthũkia indo, hakinya nĩ hakũrũa na mahiga, hakinya nĩ hagũcina ngari, hakinya nĩ hagũthũkia biacara, gabara kau tũtikagerie gũthiĩ Kenya. Ndamũhoya ndamũthaitha mũndũ wĩthũkũmĩire kĩndũ gĩake aga sacrifice hinya wake wa wĩthĩ akaiga biacara yake kana akagũra ngari yake, ndamwĩhoya mwathi maandamano a Kenya itũ mũtikagerie gũthũkia kĩndũ. Ithuĩ twandamane gũtetia thirikari, twandamane kwagithia thirikari ya William Ruto thayũ, twandamane nginya William Ruto age toro agĩe ironda cia nda. No tũtikagerie gũcina kĩndũ, tũtikagerie gũthũkia biacara na tũtikagerie kũhũra mũndũ bara physical. Kau gacĩra tũtikagere ka ũitangi wa thakame. No gũtetera kĩhoto gitũ, tũtetere kĩhoto gitũ piũ nginya William Ruto age toro arwara ironda cia nda.